ya ngai irakotinye tokona mwathani beti kajira kiriri nitwali horo wa johi nitwali horo wa kundu guko muthiaga na ngirona wone maundu maria mothe ndina muhaha ni andu mamuonaga na ni andu mamui no makauga atiriri ati haria mukinyete ri murakihunjia mai no yini yua NIDW Ekejugi atiriri mundu wa kunywa ri ona ndirabatara guthikira atukanirio na coke mundu wa kunywa kunyira nginya gwake na ucio ni murugamo wake as an individual na mundu utakunywa na nginywa na ngirehwo nyumba ri ndangĩnyua I would say it depend on a personal ni ikurigana kana uria mundu we mwenyewe arenda ta mundu mugima uria eriragĩria na ikoni eriragĩria ri to muhaka athikira atukanagirio na kire tondu akiri nginya na gwake no uria utendaga tani ri aikara gũguo tendete that is my style ni atwira ati nimwatigira kunengerwo kĩrĩa na kanitha-inĩ na life ni kugete ati uhoro wa tene tiguru uhoro uria wikuo thikũ ici we wina skiza tunes we wina CD we wina maundu mangĩ ũkĩrĩ namo ati na uthi kuheo ingĩ kanitha-inĩ unyite atiriri apart gukorwo ati uyu ni ũtungata wĩra-inĩ wakwa ri ũtungata ũyũ nĩgetha ũhe mbia tondu riri nigigakorwo gigiconoka kinene muno mwana waku angigakura aigue kwa moni akamena uithi muno agikorwo ni wainaga na uini waku ndwakuire mbia ati we ni weta gukerwo mbia ici ni mbia ci haria nituthie uine rwimbo na ndurerwo kainire ngoma na tigiko ngona kia ngoma wathi unyita wathi kuina rwimbo ruria uinaga ukauga Jesu ndangigutiganira niguo wathi uine na wiri andu aya uguo urathi kumera Jesu ndangigutiganiria muthuri no gutigecia maundu ta macio niguo wathi ndunathi kumera undu ungi ucoke uge ati ni hau ndi atikigwa ngoma na kiarire ngoma tikia ngoma ni muteti urenda uine andu acio moka amahe uhoro na ni mbia icio ire hau reterwo kwaga guthi ungikorwo ari urimu wa kirathi kia iguru muno ingĩkorwo ndarega gũthiĩ na kuga atĩ ndĩnatiga tiĩrĩ njagĩrwo ũini ũyũ kũũrĩra na njĩra ciothe no mauga kanitha ndĩmũheaga kanyamũ nĩkĩo mũthia kũrĩa ateti thikĩrĩria ngwĩre ndakwĩra ũini ũyũ wagĩrĩire kũhe njĩra mbia na njĩra ciothe tondũ nĩndainire kana nĩ kanitha-inĩ wahe tũnini kana nĩ kũu kũngĩ ũkũhe kana ũini no ndĩcigĩre kwa ngoma uyu no ndĩcigĩre kwa ngoma ũini ũyũ wagĩrĩirwo ũhe mbia nĩma beti ndona wambũrũka mũno ndona ta kaũndũ ga gũcina nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũkoraga mũini nĩ ahinyĩrĩrĩkaga mũno arĩ o wike akĩonagwo arĩ igũrũ ithuĩ tũkĩte nĩ tuonaga mũini ateithagio rĩrĩa akuire akua rĩ andũ nĩ makũruta ithandũkũ athikagwo na ithandũkũ rĩa mirioni nawe mwenye ndarahota kwĩrĩhĩra nyũmba tondũ kanitha let them say the society condemn you makura otigu wago ni goka otigu wago ni gwika for your information ndĩ hĩndĩ ũkona mwana wa form 4 hĩtũkĩte na o yerenda gũtuĩka kĩuga arenda gũtuĩka mũini ũyũ wonaga tarĩ andũ arĩa mena marĩ ona thĩna andũ mabirithĩte ũini nĩ thĩna na tikaria enough ona nĩ kugwa mũndũ agĩkũria atĩrĩrĩ atiga kũina rĩ gwĩciria gwĩka ũndũ ũngĩ ũrĩkũ tondũ onaga tarĩ handũ wetereire nĩguo wĩke ũndũ ũngĩ nĩ tondũ platform iria nyingĩ ũraheo na kũrĩa mbeca irĩ rĩ nĩ wĩkagĩrĩrwo mĩhaka ndũgathiĩ na arĩa magwĩkagĩrĩra rĩ nĩ ũndũ wa wĩiru ndũkanateithĩke tondũ na kũu ũrathiĩ ti ngoma ũrathiĩ kũgocithia na mbia nĩ mbia ũngĩtwara kanitha ta ithi pastor akoragwo mũkenu mũno ni no nyende kuongerera ndĩrenda rĩrĩ tũtanongera tondũ tũwe maũndũ mandu tũthikĩrĩrie ũrĩa marauga tũkwanjia na ibuku rĩa Mothio nĩyo Facebook tũthikĩ Kamau Gacu KG arauga atĩa kĩndũ kĩrĩa tũriganĩirwo nĩ atĩ aini ona wĩ mũini kana ahonoki ona nĩ andũ nĩ atĩa ũrarandĩka kuga ndĩ mwena ũrĩkũ ũrasupport ni kugoca ngai iki ni maheni musician na part of opinion leaders they can change turomaga uria kuri kucia ni murona harira kama Francois KDB na karira kawate gacokia ngatho ni ndereti ya umuthi atengetheria aini acio muno ni ndi muhini na twina kihoto gĩa kũrũgama na kĩrĩa turenda thĩinĩ wa ũteti muhini ni arehaga thayũ mwĩhoko na ndũmĩrĩri
kwetokera kiheo kiria aheto Uini ni ta munabii akwenda kumenyererwo sana. Asante sana Frank wake ni bitu waka kwe Dan Kagai. This topic was long overdue. The gospel ministry is a ministry on its own. But our Kenyan artists are lost completely. When they sing about a person rather than reaching out to people through God one. I wish Ajala Chibaronza was alive at a time like now. I wouldn't judge that our gospel musicians are astray. Shinoa Dan Kagai. Arejo waka maura igate. Kirejo kawate Ken Saro Wiwa, a prolific Nigerian writer, once said that you cannot divorce art from politics. Politics and music is what life is made of, is not life itself. Asante sana Karenjo. Kuriamenyeru mundu nere murugamu wake na bendigeza ena rwego rwega rwa gutetera mutongori wa bururi tondu mundu eka wega nieka kwi mundu utoi wega wa Uhuru kana Raila no wa express na rwego mundu ucio nyanyita yukada bamura kwagirire kawa njoo nake akaugasalimia Lois Kim, mwambie ni former queen of Kiambu County. Honestly, niliposikia anataka kuvae Kiambu women rep, I didn't agree on that. Thanks God advisor wake walitatua our channel na politics. Politics is not for her. She is meant to serve God and to give also good to one of your fans. Locally, mushai kuma korea United States of America. Kauga tion bushia na mke mwe nemo jegawa wa boy no iduove turamada ofosho. I know iduove turamada ofosho, but think we should have a limit or rather to be to kali mahida na mada gospel artists leke akawa for gospel artists leke matulele mwoya na gotoke hinya soka kaugati amudu gudone sawa makebosha mudu no adini ni magoshe gai Zakari maina ko igate Zakari maina ko Mr. Njenga Mr. Waihora directio ne jega muno mugire tire ado aige ekoro yidibo itodo aini asio gotire higo magetekira ni hali mahitia na goye hali aini asio gai nita mamuheaga na baigire muda wa pesa na ogeta aini asio crusade we muhujia munini utari pesa matigioka iso ni Zakari maina no mego twireo charite niyo otora mu kugete kanitha gati muheaga pesa mugora ugo ya crusade sio charite niyo akauga God and God, I really want to know Kikuyu so as to enjoy this program. Come, we will teach you charity. We will definitely teach you. Dan Kaigai Elder Regi, Jesus did not endorse anyone. He said prayer for them. Hearing those artists talk that way, I feel like crying. Steve, every Kenyan is entitled to his or her own opinion, be it saved or sinners. Nitoko tukidola magumaige tukwenda kuikiria hanini na nitoko tukidola magumale mukore tumuge tukumbira noto binabere gukora tukialia na aiya sina haha tukora ni mbere Uini na uteti ni siratwara nitamarira ya Kimuri lenye wasafenia Inooro TV nitoko kaida kali kuna